anja hena kapo menayo na muga mwina mbemwe merwo ati andu acio mbere ya tucokete studio merwo ati matigatuhuthie twathi kumainamia. Nadhani ni yeye hajui jua aliniiba, basi aje hakuniendea vizuri. Yeye Kenya ne kuiya ile mutumia. Kwa nini ajui? Ndugihana kindu kingi tiga wendo. Nganya ungiamba kuheana wendo maya mangi mokaga merehete. Mandu mariku? Maya mangi. Mariku. Wali horo wake? Itange mwena ndingimuhurira nguo makana maheni. Itange mwenda ri. Kĩndũ waniĩ ũkĩreherwo nĩ AMG Realtors. AMG Realtors, tuĩka mũigithia mũũgĩ. Kuma hĩndĩ ya tene Adamu arutwo varu Rĩu kĩarĩ kĩonereria ti ũru kwendana kana kwendwo. Kuma hĩndĩ ya tene Adamu arutwo varu Rĩu kĩarĩ kĩonereria ti ũru kwendana kana kwendwo. Ĩno nĩ ndari yakwa ya gwĩthurĩra, igũrũ nĩ kũhĩkaine nĩ harĩ mũndũ ũngĩcaga ndari. Ĩno nĩ ndari yakwa ya gwĩthurĩra, igũrũ nĩ kũhĩkaine nĩ harĩ mũndũ ũngĩcaga ndari. Wendo ti hĩndĩ wanjia Shekemu wa maandĩko oigire tio kĩrĩa gĩothe kĩrendeka na iheo mũirĩtu. Wendo ti hĩndĩ wanjia Shekemu wa maandĩko oigire tio kĩrĩa gĩothe kĩrendeka na iheo mũirĩtu. Ĩno nĩ ndari yakwa ya gwĩthurĩra, igũrũ nĩ kũhĩkaine nĩ harĩ mũndũ ũngĩcaga ndari. Ĩno nĩ ndari yakwa ya gwĩthurĩra, igũrũ nĩ kũhĩkaine nĩ harĩ mũndũ ũngĩcaga ndari. Ndari wendo nĩ ũrirũ mwanake ũgĩtwo Jakubu nĩ atungatĩire Labani nĩgetha mũhera Keri ahikie. Ndari wendo nĩ ũrirũ mwanake ũgĩtwo Jakubu nĩ atungatĩire Labani nĩgetha mũhera Keri ahikie. Ĩno nĩ ndari yakwa ya gwĩthurĩra, igũrũ nĩ kũhĩkaine nĩ harĩ mũndũ ũngĩcaga ndari. Ĩno nĩ ndari yakwa ya gwĩthurĩra, igũrũ nĩ kũhĩkaine nĩ harĩ mũndũ ũngĩcaga ndari. Ingĩheo tonga mũingĩ njoke njage mũnyendi, ndari ndingĩũkenera ngoro ĩno yakwa ĩrĩrwo nĩrĩ. Ngĩheo tonga mũingĩ njoke njage mũnyendi, ndari ndingĩũkenera ngoro ĩno yakwa ĩrĩrwo nĩrĩ. Ĩno nĩ ndari yakwa ya gwĩthurĩra, igũrũ nĩ kũhĩkaine nĩ harĩ mũndũ ũngĩcaga ndari. Ĩno nĩ ndari yakwa ya gwĩthurĩra, igũrũ nĩ kũhĩkaine nĩ harĩ mũndũ ũngĩcaga ndari. Ĩtie muti ũhoro ndari gũkwĩhokera, nguonaga ngagoca Ngai ndingĩkũringithania na mbia. Ĩtie muti ũhoro ndari gũkwĩhokera, nguonaga ngagoca Ngai ndingĩkũringithania na mbia. Ĩno nĩ ndari yakwa ya gwĩthurĩra, igũrũ nĩ kũhĩkaine nĩ harĩ mũndũ ũngĩcaga ndari. Ĩno nĩ ndari yakwa ya gwĩthurĩra, igũrũ nĩ kũhĩkaine nĩ harĩ mũndũ ũngĩcaga ndari. Yes, mwĩroreri mwende wa ceceni ya Ithaga TV na mũno makĩria mwendi tabarĩra tiĩngĩ nĩ tabarĩra ya Kĩndũ waniĩ. Karibu sana, nĩ mũthenya ũngĩ. Nĩwona ũrĩa mũirĩtu wĩ hau ũguo wĩkĩrĩte black. Ndikana rĩciria vocha rauma hau ruma no kũmwĩra na by the name Kalenjin aretwo Chepke boy. Imagine muthenya wa muthi ukunyitana rĩu mwĩroreri wa Ithaga TV ũtorĩa ngwĩraga rĩ nĩkĩ ũtarĩ ũratubuata nginya thaa ici. Tari ingĩkũria nĩkĩ ũtarĩ ũra subscribe harĩa YouTube ya Ithaga TV rĩ ũngĩnjĩra gĩtũmi nĩkĩ tari ingĩkũria nĩkĩ ũtarĩ ũratũ follow harĩa Ithaga TV official Facebook ũngĩtwĩra gĩtũmi nĩkĩ na nĩguo ma tũkwendete
tukwendete muno tondu wi fan wa Ithaga TV na nitukwendete muno tondu wi fan wa tabarĩra ya Kĩndũ waniĩ ũngĩka ũguo rĩ ũkora tukenetie muno rĩu mwĩroreri rĩ ngwĩraga kambuni ya AMG Realtors arĩa mendagia mĩgũnda gũkũ bũrũri-inĩ nĩo makoragwo mumagarĩtie tabarĩra ĩno na tiga nĩ kambuni ĩyo rĩ ageni aya no mage nginya voucher ya 5,000 na makoragwo marĩ andũ ega nĩ amu nĩ kambuni njega tondũ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie Kĩndũ waniĩ nĩo makoretwo matumagarĩtie mahinda macio mothe na matirĩ manoga rũĩ kora matirĩ manoga kumageria kĩbindi kũinũkia ageni aitũ mama na voucher magathiĩ mageka shopping makagũra mũtu macani cukari makagũra kĩrĩa gĩothe marabatara mena twana tũnini makagũra diaper supermarket ũguo tu kũnengerwo ũguo tu no ũndũ wa gũka gũtuonia ũthaka wa kĩhiko kĩao kana wendo wao ĩndo kĩigua nĩ andũ ega rĩu nĩ ũrĩa ngwĩraga rĩ wĩ hau ũguo mũciĩ kana we ũratũrĩra wĩ mwena wa YouTube wĩ kũrĩa diaspora na nĩ ũraigua rũthiomi rũrũ hihi nĩ wĩigithĩtie no keyũria atĩrĩrĩ kambuni nĩ nyingĩ mũno cia wendia wa mĩgũnda ingĩgitha na kambuni ĩrĩkũ kambuni ĩrĩa ingĩkwĩra hatarĩ nganja ĩrĩa onania atĩ niĩ ndĩ ta Wanja wa Wambũi ndũgamĩte na ũrũme ngauga atĩ kambuni ya AMG Realtors nĩ kambuni njega niĩ ndingĩkũhenia ũguo rĩu ũrabatara gũkorwo ũgĩka wa mbere nĩ kũmaceka oya thimũ yaku no ũmaceke nenda-inĩ ciao cia ũkinyanĩria andũ mena nginya website atĩ no ũmaceke www.amgrealtors.com ĩndo kĩigua nĩ andũ maramenya mena goal yao mena vision yao mena kaũndũ tondũ nĩ marenda we mwĩroreri ũtuĩke wa kũgunĩka na tĩri gũkũ bũrũri-inĩ nĩ amu gũtirĩ kĩndũ kĩega ĩndũ kiu we ũraigua rũthiomi rũrũ kĩndũ kĩrĩa gĩtũheaga kĩ gĩtũmaga tũigue twĩna kaũrugarĩ ka mbeca nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo tĩri atĩ mũkĩmenyaga wĩnaga 50 by 100 ũgũrĩte kũrĩa Naivasha Dry Port View project ya AMG Realtors ĩkuhĩrĩirie Naivasha Dry Port ĩrĩa mũkoretwo mũkĩigua just a few meters ta imagine ũkĩenderio na 1.2 million harĩa Naivasha Dry Port View ũkĩmenyaga mama no ũrĩhe mbeca baribari kana no ũrĩhe na installments ũikaraga ũguo ũkĩmenyaga nĩ ndĩ kamũgũnda handũ gwĩ kĩndũ kĩega ta kĩu no ũringithanie ũndũ ũngĩ ta ũcio aca ũguo ũrĩa ũngĩka rĩ maceke nenda-inĩ ciao ciothe cia ũkinyanĩria nĩguo nginya ũmenye project iria menacio ta rĩu ũngĩingĩra Facebook ya AMG Realtors thaa ici tũraria nawe thaa ici no woe thimũ ũceke nĩ njũĩ thimũ-inĩ ĩyo ũgĩtũthikagĩrĩria no wone AMG Realtors mena project ciĩ kũna na nĩ andũ legit niĩ nĩma ndakwĩra ma merĩa iho ĩni mwĩke ũguo nĩguo njĩke atĩ gũka mũcara gĩke atĩ rĩu mwawĩka ũguo mũreciria what shall happen rĩu tũgwĩka mwĩroreri rĩ tũgũthiĩ kwao mũciĩ nĩguo tũmenye marĩtwa mao na kũrĩa maumĩte na kaunti iria maumĩte nĩkĩ kĩmanyitithanĩtie maikarĩte hamwe gwa kahinda kaigana atĩa nĩkĩ kiu kĩhanĩkĩra kĩigua ũyũ nĩwe ndĩrenda gũikarania nake and they never looked back nĩkĩ kĩu ketũthiĩ tũmamenye wa mbere niĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Wanja wa Wambũi of course kawaida nĩ ngũgũtereba mũthako-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ no kwa ihinda rĩrĩ tukimbie. Love is a beautiful thing. Hello. Ũhoro waku? Nĩ kwega. Nĩ kwega? Ũguo nĩwe ũngĩigua gĩcokia na guoya ũguo nĩwe? Aca nĩ kwega. Nĩ kwega? Tondũ ndĩracaria mũndũ ũretwo Chepkemboi. Yes, nĩ niĩ. Ndakĩmenya ũguo ũragĩcokia na guoya ndakĩmenya nĩwe. Ndona wĩkĩrĩte ngũbia ya AMG kayo mooĩ? Nawajua. Ni wauzaji wa mashamba. Fantastic. Chepkemboi, ndakorwo kĩanĩka nguo nĩ cinda ndona nĩ cia mũthuri. Eko. Mũthuri ya nyũmba-inĩ. Aya. Akoragwo etereire igwe no wayo kana? Ni yeye. Ahoro. Wow, karibu sana. Aini. Uwe ni weke ndo Chepkemboi kana? Okay. Chepkemboi ni mũtumia wako. Na tũgĩikaraga gũkũ na mũkĩigua mwĩ welcome. Asanti. Hama ndĩtwa marĩa me kĩbandĩ-inĩ nĩ marĩkũ? Niĩ njĩtagwo David Ndong'o Ng'ang'a. Kĩndũ wa David Ndong'o Ng'ang'a etagwo atĩa? Njĩtagwo Frida Chepkemboi. Frida? Yes. Frida Chepkemboi? Yes. Sawa, mũndũ gwĩtwo Ndong'o? Oh yes. Kairĩtu gaka wakarutire kũ tondũ ndaigua ti ka gũkũ ũguo kaunti-inĩ itũ? Rĩu rĩ kairĩtu gaka ndakarutire na gũkũ gwĩtagwo Nandi kaunti. Kahunguro kahĩtũka Kĩmende ũkahĩtũka Naivasha ũgathiĩ ũkahĩtũka Naikuru ũgathiĩ wambatĩte kũu guothe. Kwĩragwo atĩrĩrĩ kwa Mwendwa gũtirĩ irĩma. Nĩguo? Ĩni. No ugire ũguo? Rĩu Mũgĩkũyũ nĩguo augire. Njuge atĩrĩrĩ kairĩtu gaka twanĩrĩire gũkũ rĩu Kĩambu gũkũ tũrĩ na tũgĩtuĩka gũkĩendana.
Ĩni na tũgĩgĩthiĩ ũguo tũkĩhikania. Atia, I'm very curious, mwacemanirie atia? Kanĩ karehaga tũkuo ngagatumĩra. Ndagatumĩra no menya mbei nĩ ndakĩrengarenga. Gakũthaga ta andũ arĩa angĩ. Gakĩnotice haha hena kaũndũ. Mũndũ mũgĩ nĩ akĩrĩ mĩhere ũhoro. Ĩni. Macio mangĩ nĩ history. Macio mangĩ nĩ history. Chief Kimboi. Yeah. Wokire atia kuma Nandi, wekorire atia gũkũ kaunti ya Kiambu mũno gũkũ Ting'ang'a? Okay, mimi kukuja kwangu hii Ting'ang'a nilikuwa nimekuja kikazi. Penye nilikuwa kazi nikachukua nguo nilikuwa napeleka kwa fundi. Kaanza kunipima, kaniuliza unaitwa nani, unatoka wapi? Tukaendelea kukua hivyo, namletea leo, nakaa namletea, sasa akaanza kunishonea bure. Ala, wewe sabatige bure. Akaanza kuniambia nimekupenda na mimi immediately nikaingia box. Ugu athuri mwambagia tũmondu twa bure. Eni. Atumire nginya ngoro. Eni. Kana tarura gagacoka gatuma. Asa. Haya, I'm curious. Yeah. Womire atia Nandi ugioka gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu, hii family yanyu umete gũkũ kana? Asa, it was just a connection from a friend. So nilikuwa nimeconnectiwa to Ting'ang'a na ndio venye nililand Ting'ang'a na nikajuana na mzee. Yeah. Haya, mũndũ gwĩtwo Mr. Ndung'u. Kahinda kaigana te kĩhiko-inĩ? Reke tuge twĩna kahinda ka mĩaka 6 thĩinĩ wa kĩhiko. 6 years. Ĩni. Na tũrathimĩtwo na twana twĩrĩ. Ĩni. Ketagwo atia ka mbere? Ka mbere getagwo Precious Mbahati. Nako ga kerĩ getagwo Sharin Wambui. Yes. Ĩni. 1 2 3 4 5 6. Yes. Na ndũrĩ weciria gũcoka Nandi? Asa. Niki, why? Upendo. Ulimpenda tu? Nilimpenda tu. Nĩ hiyo story kaisha hapo. Yeah. Mũndũ gwĩtwo Ndung'u nĩkĩ agũciria kairitu gaka nginya meke 6 ndũrĩ wake rauma wĩinũke? Rĩu he kairitu gaka nĩ twonaga tũgĩtuma no tũroraga tũmaũndũ tũingĩ na mwena wĩgiĩ discipline karĩ nayo na nĩ ndakenirio nĩ behaviors icio ciake. Na wa kerĩ nĩ getigĩri Ngai. Ũguo ũcio nĩguo wanyimanĩria biũ. Ĩni na rĩu gĩtuĩka wa gũkenda. Ũgĩkua ku? Ngiuga rĩu gĩkua no kĩo gĩgatũtigithũkania. Fantastic. Kabisa. Amen. Ama tuseme amen ama? Amen. Auga atia? Amesema kupenda yenye alinipenda juu ya behavior na juu napenda Mungu na juu ya discipline. Yeah. Ni kweli ama ni uongo? Ni kweli kabisa. Hai. Hajakosea. Wewe unaona venye ana kazi yako sana. Hai. Ni minji. Fantastic. Mũndũ gwĩtwo Ndung'u rĩ. Nĩ mũthako wa andũ arĩa mendaine. Couples game show. How well do you know your partner? Na moya kũinũka na shopping voucher ya ciringi 5,000 ĩrĩa yumagarĩtio nĩ kambuni ya AMG Realtors. Rĩu ũrĩa ingiuga rĩ, ĩyo voucher twĩnũkire nayo tene. Nĩ yanyu? Ĩyo nĩ itũ. Fiũ. Kabisa. Hatarĩ kanja. Chief Kimboi. Voucher ukwenda atia ithiĩ na kũrĩa kana yũke gũkũ? Asa yake na gũkũ. Nĩkĩ? Nginya gĩkũyũ nĩ ũkĩmenyete. Ĩni. Fantastic. Mwĩroreri nĩ weiguĩra family ya The Ndung'us marauga atĩ nĩo marinũkia shopping voucher ciringi 2,000 nginya ciringi 5,000. Ũrĩa tũgwĩka tũkĩingĩra mũthako-inĩ tuone kana nĩ manio marainũkia voucher kana nĩ arĩa angĩ mwena ũrĩa wa mũndũ gwĩtwo Gaturu wa Njeri. Mwĩroreri mwende wa ceceni ya Ithaga TV nĩ ihinda rĩega mũno makĩria tũgacokeria Ngai ngatho mũno makĩria taniĩ nĩ kũndua matigari make. Matigari nĩ kuga atĩ nginya gĩtibo-inĩ gĩkĩ kĩa Wendo harĩa nyendetwo nĩ ndigarĩrĩire andũ magathiĩ na mbere na kũnyenda na ngendwo nĩ Ngai. Ũrĩa tũgwĩka mũthenya wa ũmũthĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Gaturu wa Njeri, ndicenjetie by the way, noguo nĩ kuga tabarĩra ya kĩndũ waniĩ Wendo ũyũ netwo nĩ Ngai na tabarĩra ya ũmũthĩ tũrehete mwena wa Juakari Kawa West. Gũkũ nĩkuo tũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Na ũmũthĩ tũcereire a very beautiful couple matwĩre maũndũ ma wendo harĩa mamakinyĩtie. Mũndũ gwĩtwo Wambui na mũndũ gwĩtwo Gĩthua. Exactly. Hatarĩ ũndũ ta nganja ndĩrenda tũkorwo tũkĩmahũrĩra thimũ nĩguo ndigakiuge nĩ nyendetwo nĩ andũ makĩrege kuoya thimũ. I tell you. Nĩguo maũndũ maya tuonekaga nĩ megũkinyanĩra. Reke tũmahũrĩre thimũ tũmere nĩ twakinya mbere ya tũtonyete. Tũtigagĩtonye tũkore twetereirwo nĩ maũndũ matakĩagĩrĩire gũkorwo matwetereire. I tell you ngehoko nawe nĩ maũndũ maku nĩ magĩrĩire na wĩ matigari ma Ngai ihinda-inĩ rĩrĩ na no ũrathiĩ na mbere kwendwo nĩ mũkwendi. Hatarĩ ũndũ ta nganja. Reke tũigue mũndũ gwĩtwo Wambui na Gĩthua kana nĩ mekuoya thimũ. Hello. Kũhana atĩa Wambui? Ndĩraria na Wambui. Nĩ Wambui. Right. Nĩ Gaturu wa Njeri kuma gwĩ Ithaga TV tabarĩra ya kĩndũ waniĩ.
Na rĩu rĩ niĩ nĩ ndĩrona katwakinya tondũ twĩ njua kari kahawa west Nĩho hau mũtihĩtĩtie. Tũtihĩtĩtie. Mũtiũrĩte. To tũgĩtonya na gate twĩhoke nĩ tũgũcemania. Nĩtũgũikũrũka twĩ haha tũgũikũrũka. Mr. Githua ako karibu. Ako karibu. Wonderful. Haya. Sawa. Kwa karibu sana. Haya. Koguo tuge ona mumo hakuhi no gokio niguo tukioneke turi othe koguo ona mumo hakuhi mutiuma nyumba ni mwihariirie twihariirie biũ atiriri mbere ndaya ni message ndiramenyithio mwatumire gwa Ithaga TV niki kia mukiririe tabarĩra-inĩ ya Kĩndũ waniĩ mukiutua matua ma gutuma message ni ndaiguire personally the challenged ngĩigua ona nĩndĩrenda kũgeria tondũ nyonaga arĩa angĩ ngona ai matigũbatiĩ gwĩka ũguo ngiuga ona niĩ rĩu nĩngũthiĩ kũgeria do my best agĩtũma message iria akwĩrire nĩ anjĩrire nĩ atũma no kĩigua wĩharĩirie ngĩigua ndĩharĩirie biũ exactly rĩu mbere ndaya rĩ ũndũ ũrĩa mũnene ũtũrehete gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũmũmenya na gũkũ tũmenye twĩkũ na tũcerete kwa mũthuri ũrĩkũ ndũgĩtwĩre mũthuri gũkũ twĩmena ũrĩkũ na tũcerete kwao gũkũ mwĩ Kahawa West na mũcerete kwa Mr. Githua na ũyũ nĩwe mũndũ wakwa ũyũ nĩwe kĩndũ waku Mr. Githua gũkũ nĩ gwaku gũkũ nĩ gwakwa atĩrĩrĩ kĩndũ wa Mr. Githua ndũgĩtwĩre marĩtwa maku marĩtwa makwa njĩtagwo Jude na ndĩ mũrathime ndĩna kana kamwe kana mama Brian wonderful mũkoretwo kĩhiko-inĩ kwa ihinda rĩigana atĩa nĩ mĩaka 4 rĩu mĩaka 4 mbere ya tũkĩte he maciaro ma mĩaka 4 rĩ Mr. Githua nĩ kĩwonire he kairĩtu gaka kairĩtu gathaka na kairĩtu kĩari kĩu nĩ icio nĩ citũmi iria ciatũmire uge nĩ gũkũ ngĩona kĩrĩa ndethaga atĩrĩrĩ njithĩ ta twĩre atĩrĩrĩ mwanake nĩ akiuga nĩ kĩonire harĩ nĩkĩ wonire atĩ ona ikia bũrũri Wendo arega amenya nĩ kũrĩ andũ maregaga kana wambire kũregarega ndambire kũregarega tondũ na ningĩ ndũngĩgĩtĩkĩra rĩmwe wonekane togwetereire atĩ ndũkonekane togwetereire nĩ wambaga kũregarega wĩtue anini ĩna arĩ ona ũgĩikaikĩrio mbũthĩ anini nĩkĩ wonire he mwanake ũkiuga rĩu reke njĩtĩkie kĩrĩa ndonire rĩ arĩ very caring alikuanga ule mtu wa ni arenda kuinsistira ni arakuonia future ona wathi kuhana to ramuonia sha ni arakuonia niguo gubatie na agakuonia fact ya mutorire terere to nginya ati thaa ici ni ndirakuonia maundu ni mega ni gukinya makarituha so ngiona mundu future mundu wina future mundu tungĩikarania na rĩu he maciaro ma Wendo rĩ nĩkũgwetete wĩ nyina wa kana and you seem to be very proud about it a lot atĩrĩrĩ matunda macio nĩ kana kamwe nĩ kamwe getagwo atĩa Brian wa Wendo nĩ tũtanyĩte kangĩ tũkwamba gũkarera nini ni nĩgetha ona tũgethethere nĩgetha ũcio ũngĩ agĩũka nake agakoretwo ethethete mũthuri no twende kũmenya atĩrĩrĩ matunda maya ma kĩhiko na ihinda rĩu mũkoretwo mwĩ hamwe nĩ gũkaga maũndũ makaritũha nĩkĩ kĩmũnyitithanĩtie hamwe atĩ kwĩna mĩambato na mĩikũrũko kĩhiko kĩanyu no kĩrũgamĩte nĩ wendo na matunda ma wendo na kana kau gaitũ na kwendana mũno na kaingĩ nĩ tuonaga Wendo ũyũ rĩ ũkaga na andũ menyitithanĩtie no tungata fulani makĩerekeria he Ngai ndikahe kanitha inyuĩ mũtungataga kana mũthiaga kanitha kũ tũthiaga deliverance ya Kahawa West deliverance Kahawa West hau nĩ hega atĩrĩrĩ rĩu ũhoro mũnene ũrĩa wĩ mbere itũ rekania na matunda ma Wendo rekania na gũkorwo atĩ nĩ wetĩkĩrire ũgĩtũma message hena shopping voucher ya 1,000 2 3 4 5 na February nĩ tetwĩkĩte January voucher ĩno nĩ ũrona kama ũkũinũkia biũ wĩna ma biũ mũthuri nĩ ũrona voucher ĩno kama ũkũinũkia 5,000 tũkũinũkia nĩkĩ mwĩnakĩo mũrona ĩgũtũma mũinũkie voucher gwĩtĩkania na kũmenyana makĩria kũmenya atĩrĩrĩ hatirĩ yani gũtirĩ maheni meho nĩ ndĩmũĩ kũigana na nĩ ndĩmwĩraga rĩrĩ nĩoĩ fact atĩ niĩ ndĩmwĩraga kĩrĩa kĩho hatirĩ atĩ kĩndũ ingĩmwĩra atĩrĩrĩ njoke mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ arakora nĩ story ingĩ hau nĩ hega mũthuri nĩ ũmũĩ kũigana nĩ njũĩ mũndũ wakwa kũigana akienda ũndũ ũmenyaga atĩa koragwo mũkenu atĩ ũkienda ũndũ ũkorwo wĩ mũkenu ni nĩgetha cikiume
Exactly. Riu ri wanja hena kapo menayo na muga mwina mbemwe merwa ate andu acio mbere ya tucokete studio. Merwa ate. Matigatuhuthie twathi kumainamia. Kumainamia na kumaribariba. Ucio ni horo wa ma. Niguo ni horo wa ma. Na nginya tuinukie vocha. Mutikiharirie tukiumirania uguo niguo tuone kana vocha iyo ni gucoka na guku. Right, no iguira mwĩroreri wa ceceni ya Ithaga TV. Mauga mokite kuinamania arĩa mena wanja. Ũrĩa tũgwĩka rĩ, ithuĩ tũtikwaria mũno makĩria kuma gũkũ Kahawa West. Jua kali. Reke tũthiĩ studio tucemanie the other couple. Turudi mitamboni reke tũthiĩ. Wow, no akirorera muthenya wa umuthi ni kapu ya kuma kuria Kahawa West county-ini. Kahawa West ya county-ini ya Nairobi kana county ya Kiambu? Kiambu. Haya, county-ini ya Kiambu niguo mauga. Niguo county-ini ya Kiambu na age akuma kuria Ting'ang'a kuria county-ini ya Kiambu. Mwĩroreri ni rĩakwa ni wanja wa Wambui no nanie no ufuate nenda-ini ciakwa ciothe cia ukinyaniria. Na ngwire kana oto kawaida ũrĩa tugaga nĩ mawatho ma Kĩndũ na mawatho nĩ atĩ ũracokia ciũria na sekondi 30. Icio nĩ ciũria cia maxi 5 kĩrĩa ũrorio na harĩ na maxi kana ciũria cia ciĩko iria cikuĩte maxi 10 o kĩũria ona kĩo ũracokia na sekondi 30. Watho ũngĩ nĩ atĩ gũtirĩ kũheherera mwendwa waku na njĩra oro yothe ona kana kũmuonia na ciĩko nĩ amu weka ũguo kĩũria kĩu nĩ gĩgũtuĩka disqualified. Oho, arĩa marahotana marainũka na shopping voucher ya ciringi 1,000 ĩngĩ ciringi 5,000 cia kuma kambuni ngũthi ya wendia wa mĩgũnda kambuni ya AMG Realtors. Nao namba 2 mekũinũka na iheo kana ka merchandise ka kuma kambuni ya AMG Realtors. Na wĩtĩkie AMG Realtors ti ũndũ ũru rĩ, andũ no mamaheaga fare. Ta imagine igithia na AMG Realtors onayo twĩke mũigithia mũgĩ. Family no mukwenda tumwite family ya the Githuas. Haya, nayo family no tumwite family ya the ndũmũngĩrĩ arathe na mũkambatio na mũgathikwo tondũ mũcinga mũtirahũthĩra mũcinga wanyu. Oya mũcinga. Haya, mukwenda tumwite family ya the Kevins. Kuma hau tukwambĩrĩria ciũria na twambĩrĩria na athuri na tukwambia na mũndũ ũgwĩtwo Mr. Kevin Dongo. Mr. Dongo, kĩrĩa gĩkĩ nĩ gĩaku. Ũthikĩrĩrie kĩũria. Mwendwa waku angĩũkĩra rũcinĩ akoragwo ahorerete kana nĩ arĩ mĩtũkĩ ĩrĩa yũkanaga na kũgũthithania indo, mĩrango, kũina na tũmaũndũ ta macio. Reke njuge akoragwo ahorerete. Ĩni. Aya. Okĩraga ahorerete wega mũno. Ndainaga nginya tũrwĩmbo. Ndainaga tũrwĩmbo rĩngĩ rĩrĩa gwĩthambia tũindo kũrugaga cai. Ĩni. Kwa atumia mokĩraga menama negene. Ũyũ wakwa ndarĩ. Mĩrango, ku. Reke njuge nĩ mũrathime tondũ ndirĩ ndona na maũndũ ta mau. Ĩni. Okay. Chipkemboi. Chukua mic. Chipkemboi. Yes. Ati umetuambia umeta kaunti iko? Nandi. Yeah. Sasa kutoka Nandi kinya gũkũ ulikujia nini Kiambu? Upendo tu mami. Mapenzi. Jamani. Anazolea. Jamani. Haya, amepata maji apata. Niagea kada nagea. Amepata kabisa. Niagea. Haya, tumahurire makofi. Ndasho nimegwatira maxi 5. Tuthie kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Mr. Githua. Mr. Githua Yes. Mr. Githua. Gĩkĩ nĩ gĩaku, ũthikĩrĩrie kĩũria. Mũngĩtua nĩ kumagara handũ, no kaingĩ ũtongoragia. Nĩ ndongoragia. Mũrĩithi wa ng'ondu. Ciene kana ciaku? Ciakwa. Ciene. Ciene ndirĩithagia. Ndũkauge gwo tondũ Jude haha. Ndũkaigua wĩna thĩna no ũnjĩre. Ndirĩithagia ciene no ciakwa. Tikana Jude ndarĩ na thĩna. Ndirĩithagia ciene. Ũguo nĩwe ũtongoragia. Aya, Jude, nĩagĩa kana ndanagĩa? Nĩagĩa. Ũkwenda tondũ ũkwenda atĩa? Ahũra tũmakobi mũraihu mũno kũngĩra. Ngunĩka mbaru. Jude uga nĩ kunĩka mbaru tondũ kĩndũ wake nĩ mũraihu mũno. Wow. Haya. Tũthiĩ kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Chipkemboi.
Chepkemboi? Yeah. Chep. Yes. Kiũria gĩkĩ nĩ gĩaku. Ũthikĩrĩrie kĩũria, ĩtiguo? Yeah. Kiũria gĩkĩ ũracokia either A kana aca. It's either a yes or a no. Yeah. Mwendwa waku nĩ arĩ guoya wa kũhutia indo horo ta guoya wa nyau, tũbĩa twana, ona kana indo ndenderũ ta ndinoho na indo ta icio. Huyu ana uoga. Ai. Ana. Serious? Ana. Hata kidogo. Huyu ana. Mwana unaona hanini? Hata kama naona ana ndevu, uoga ana. Hana. Hata kidogo. Hana. So anything can. Yenye inamkuta mbele. Ako chonjo. Ginya ndinoho nĩ kwĩyeheretie. Chukua kama ametupa. Ndamakagio na indo ndenderũ. Ona indo hata kama ni nini paka, ginya nyau. Ogopi. Tamunengere mic. Mũndũ gwĩtwo Mr. Dongo. Hello. Ginya nyau. Ndiĩtigĩraga. Aria ma nĩoĩ. Nĩoĩ ndirĩ guoya. Nĩ ta ici. Ndĩciĩkĩrĩte. Ndingĩtigĩra. Nyoka ĩngĩgĩũka nyũmba rĩ, ũgĩtigĩre mũtumia na githĩ ndĩrona ũgĩkorwo wĩ mũthuri ũtarakĩmenya ũrĩa areka, ũtarĩ na ũrũme. Haya. Nĩ njamba. All right. Haya. Andũ acio nĩ megwatĩra max 5. Tũthiĩ kwĩ mũndũ gwĩtwo Wambui. Wambui. Wambui oya mic. Wambui. Oh, sorry. Pole sana. Kũmenyera. Haya, Wambui. Nginya ũrandora ũguo. Ndĩna wana? Kũthigua rada. Ndĩna wana? Ndĩrona kanyamũ gaka. Oh my God. I am sorry. Kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku Wambui. Hena irio mĩthemba ĩrĩ haha. Ũthikĩrĩrie kĩũria. Hena irio mĩthemba ĩrĩ haha. Hena ngima ya mũtokoyanio wa iria. Nĩ wanyita? Ngima ya mũtokoyanio wa iria na Indomies. Mwendwa waku enda kũrĩa kĩ? Kaba ngima ya mũtokoyanio wa iria. Nĩkĩ? Akĩrĩa ngima ya mũtokoyanio wa iria atia ta mwana. Tondũ na Indomie ingĩthiĩ njoe supermarket. Cino rĩu ndĩrona ĩta ya mwana. Anjũragia ndĩrahe mwana mĩnyongoro. Amĩtaga mĩnyongoro? Ndaga mĩnyongoro. In case mwana arware njĩra mĩnyongoro ĩrĩa ũroire. Nĩyo? Nĩyo. So, onokorwo ĩyo nĩ njũru we, kaba ngima iria tondũ ngima nĩendete. Ona ingĩruga mũcere. Ona kana nduge tarĩ mũkimo. Sure bet no ndĩruga ngima. Atĩ? Karĩ wako. Kwa mũrutire kũ? Kwa gũkũ tu Naikuru no kaĩ. Mbũi ndũgatenderie, nĩ ũgũtigwo Wambui. Mũndũ gwĩtwo Mr. Gĩthua? Yes. Ũngĩrĩa atĩa ngima ya mũtokoyanio wa iria we? Itikaba Indomie we? Aca, kaba ngima ya mũtokoyanio wa iria. Ũguo arenda gũtwĩra nĩ akũĩ gĩthemba kĩu? Nĩkĩ mũroka haha gwĩtwo arĩa mũyaine? Nĩ anjũĩ, ndingĩrĩa Indomies. Icio ndĩmwĩraga nĩ cia gũtwarĩrwo arwaru thibitarĩ arĩa matarahota kũrĩa. Kai, mwathani. Sawa. Haya, andũ acio nĩ megwatĩra max 5. How well do you know your partner? Nona Wambui nĩ oĩ mwendwa wake atĩ mama kabarie mũtokoyanio wa ngima iria na ndakarie mĩnyongoro ĩyo areta mĩnyongoro. Yes. Tũthiĩ kwa mũndũ gwĩtwo Mr. Dongo. Mr. Dongo, kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku. Na ũthikĩrĩrie kĩũria Mr. Dongo. Gĩkĩ nĩ kĩhũthũ mũno. Mũkĩgĩa mwana wanyu wa mbere, mwendwa waku arĩ na mĩaka ĩigana? Tũkĩgĩa mwana wakwa wa mbere rĩ, mwendwa wakwa arĩ na mĩaka 22 na 22 years. Mũkĩgĩa mwana wa mbere. Mũkĩgĩa mwana wa mbere. Fantastic. Chepkemboi. Chepkemboi. Mũkĩgĩa mwana wanyu wa mbere, arĩ na mĩaka ĩigana? Okay. Mike vizuri. Tukipata mtoto wa kwanza, I think nilikuwa na hapo. You think? Like 22 years. 22 years. Wale na miaka 22 Niki utari sure. Wale na miaka igana? Hapo. But niko mdogo. Yani unasahau ungeriganirwo atia. Mwĩrorere wa Ithaga TV, mutumia wothe uratwĩrorera. Ũkĩgĩa mwana waku wa mbere rĩ, warĩ na mĩaka igana. Korwo niwe nĩ ũngĩagĩa kĩũria kĩu kana korwo niwe mwenda waku we nĩ mũthuri waku nĩ angĩagĩa kĩũria kĩu ta ũrĩa mũthuri waku mũkĩgĩa kana ka mbere we warĩ na mĩaka igana wone kana nĩ kũmenya. Mũrie ũnjĩre. Njeteire anja yanyu.
Uko tulita miaka igana? Mike vizuri. Nilikuwa na 17. 17. Yeah. Haya, no uraria maana no urahenania. Mr. Dongo. Nadhani ni yeye hajui jua aliniiba basi aje. Hakuniendea vizuri. Yeye kinya ne kuiya ile mutumia. Kwa nini ajui? Oya Mike. Athurire nĩ tũrutaga wĩra rĩngĩ mũno meciria rĩngĩ no ũgĩkore nĩ ũndũ wa wĩra gũkĩingĩha rĩ no ũkĩriganĩrwo nĩ tũmĩka arauga nĩ kũmũiya wa mũire ndiamũire uliiba mtoto wa wenyewe ndamũgĩire na njĩra njega to harĩa no wamenya rĩ wĩra nĩ tũhĩngĩcaga thuri wakĩinũka wĩ mũno rĩu ũgakora thaa ingĩ na nĩ ũkĩriganĩrwo no o toguo uga rĩu nĩ 17 kana 22 nĩ 17 nĩ 17 na rĩu we 22 aruta kwe 22 nĩ harĩa kana hena mũtumia ũngĩ ũrarĩria ũhoro wake hatirĩ no onake nĩoĩ hatirĩ no ĩni mũtihũrane ĩni tiganeni ĩni tũtingĩhũrana twendanĩte mũno ndingĩtĩkĩra ĩni wĩra wakwa Mr. Dongo wĩra wakwa ũkoragwo wĩ gũthũkia na gwĩkĩra mwaki rĩu nĩona ingĩona mũkĩhũrana ndagĩkena mũno nĩ mũkũhũrana mbere ya eroreri mamirioni na ithuĩ rĩu ũrĩa tũkoragwo twĩkĩte twendanĩte mũno kana tiguo mwendia nĩ ũguo sawa tigagĩtũme tũigue ũru aya andũ acio nĩ magate max ithano nĩ ĩmwe anja ciao itinaingĩrana nĩ makĩigua family ya Gĩthua marahũra nginya kũrĩa kũragwo haya tũthiĩ kwĩ mũndũ gwĩtwo Mr. Gĩthua kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku Mr. Gĩthua oya Mike kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku Mr. Gĩthua ndĩrakũria atĩrĩrĩ mũtongoria kana mũtungatĩri wa kanitha ũrĩa mũtungataga etagwo atĩa Kokonya wĩna ma kanitha ũrĩkũ Deliverance kũmũtungataga Judy toya Mike nayo kai oi mai kai sorry ndukamake oi nĩ kwenda wĩra Judy etagwo atĩa uga heya nginya ndũgũcokera ũkuga ũguga Kokonya kana nĩ ndaigua kana ndinaigua ũcio nĩ thĩna wakwa Judy ndikwĩrĩgĩrĩire sure nginya ndũkwĩrĩgĩrĩire by the way ũgũtwĩrĩte atĩa Pastor Kokonya no gũtwĩrĩte ndangĩka atĩa ndangĩnyita kĩu ndangĩmenya tondũ ndathiaga kanitha tũhe ũhoro arabu ndathiaga ndathiaga Gĩthua ndũthiaga kanitha rĩmwe na rĩmwe nĩthiaga rĩmwe na rĩmwe no ti hingo ciothe rĩu mwerekeri wakwa gwĩtwo mũrĩithi wa gĩthĩnji aranjĩra atĩ mwĩroragĩra TV-inĩ atĩ nĩ mũthiaga hizo nĩ what those ona ya TV-inĩ ti njũru mũno haya andũ acio nĩ makorwo magĩka atĩa tatwĩka presenter tatwĩka wanja andũ acio makorwo makĩgwatĩra maksi ciao ithano mahũrĩrwo tũmakobi njaragia ũguo njaragia ũguo ndũkende njĩke ũguo ndũkamake vocha ndĩrauma hau tũthiĩ kwĩ mũndũ gwĩtwo Chepkemboi kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku gũthikĩrĩria kĩũria na nĩ kĩhũthũ mwendwa waku nĩ ahoire kĩroko mũtanauma nĩguo kana tiguo nĩguo anaombanga kila wakati sana hata kama mjalala na kuamsha kwanza Mike karibu kwa mdomo hata kabla mulale anakwambia kwanza muombe ndio mlale asubuhi mkiamuka kwanza muombe ndio mtokee so yeye anaomba sana abotige chep azin kuhoya kuomba ni ahoyaga ni muhoi muno kwanza akikaraga kahoya kikaka tu hivi anaomba sana huyo ni mja Mungu ni kuomba ama ni kuomba najua na hii kikala yetu I know lazima twende hivi pole haya Mr. Dongo mpatia Mike Mr. Dongo wenda igua kuhoya ni muhoire sorry ni muhoire rucine mukiuma mutanauma no nginya ucio niguo ndu uria tungika tondu utangĩhoya rĩ maũndũ maku no ũkore rĩngĩ makĩhĩngĩcana na ngwĩciria nĩ wega twerethere mwĩroreri tũraria ũhoro wa kũhoya kĩ gwĩtana na igũrũ gwĩta mũkũmbi hau nĩwe kwendaga tũthiĩ
ũkegwithania nake. Yes, hau nĩho rĩu tũkwenda gũtherie mwĩroreri ndagakĩrigwo atĩrĩrĩ kaĩ ndĩrakĩũria ciũria ihana atĩa. Nĩ ũhoro wa ma. Aya, andũ acio nĩmegwetera macindano. Tũthiĩ kwĩ mũndũ ũgwĩtwo twathiĩ kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Wambũi, kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku. Ũthikĩrĩrie kĩũria. Magĩkĩ nĩ kĩhũthũ. Harĩ ici ithatũ ngũkũria no mwaka ũgĩigĩrĩ kwambata nĩguo wĩgwatĩre maksi 5. Wambũi, tiga kũruta mbeca. Tiga kĩ? Kũruta mbeca. Tiga kũruta mbeca. Twĩra indo ingĩ ithatũ mwendwa waku akũrutagĩra. Andutagĩra. Nguo nĩ arutaga. Nĩ arutaga. Ngoja, okay. Kũruta yani na njĩra ĩrĩkũ? Niĩ ndiũĩ, niĩ ndoria atĩrĩrĩ. Tiga kũruta mbeca. Yani tiga gũkũrutĩra mbeca. Ĩtiguo, ndakũrutagĩra mbeca rĩmwe. Nĩ maũndũ marĩkũ mangĩ matatũ mwendwa waku akũrutagĩra? Kana nĩ indo irĩkũ ingĩ ithatũ mwendwa waku akũrutagĩra? Hauma na nguo. As in nguo gũtwara igũrũ kana kũruta nguo ciake kana kũruta nguo ciake. Hĩga sawa. Yarutaga. Next. Tũthiange. Yarutaga nguo. Indo ingĩ mwendwa waku akũrutagĩra. Kũruta is a very broad word. Kũruta nĩ kĩrĩtwa very broad. Very broad. Nĩarutaga fomu. Ndauga fomu mũkaelewa. Ndauga tuocagie bidi gĩkĩ nginya na sister wako kanini. Rĩu ũcio ategete gũtega. Rĩu ndauga fomu mũkaelewa. Nĩarutaga fomu. Haya, sorry. Sekondi nĩ irathiĩ nĩ gũtĩra irathĩra. Nĩkũ ile nĩ ndĩrĩa yarĩrĩ. Kũriganĩrwo mostly kũruta takataka. Takataka. Okay. Narutaga takataka. Njũkĩraga ngacoka toro. Gũcoka toro inaenda hivyo. So all right. Haya. Tũdeal na icio ithatũ i? I think ni hizo. All right. Haya, mũndũ ũgwĩtwo Wambũi twamũria atĩrĩrĩ. Mwendwa wake tiga kũruta mbeca rĩ. Nĩ indo irĩkũ ingĩ ithatũ amũrutagĩra? Wambũi atwĩra atĩrĩrĩ. Mũthuri wake nĩamũrutagĩra nguo. Ya kerĩ atwĩra atĩrĩrĩ, mũthuri wake nĩamũrutagĩra fomu. Na ya gatatũ nĩamũrutagĩra takataka. Mwĩroreri wa Ithaka TV. Tarĩu wĩrorere kĩndũ waniĩ mwĩ hau na mwendwa waku rĩ, ngũria atĩrĩrĩ, tiga mbeca rĩ. Nĩ indo irĩkũ ingĩ ithatũ mwendwa waku akũrutagĩra? Ĩranai hau. Nĩ indo irĩkũ ingĩ ithatũ mwendwa waku akũrutagĩra? Ũrutagĩrwo nginya fomu. Amenitolea fomu. Haya, mũndũ ũgwĩtwo Mr. Gĩthua. No ambe akunda tũmaĩ. Ambe akunda tũmaĩ ũhote gũcokia. Haya. Twĩre. Ndĩmũrutagĩra takataka. Ngamũrutĩra burenda igũrũ. Na thimũ yaihũra ndĩmũrutagĩra mwaki-inĩ. Fomu. Kĩndũ kĩngĩ. Kinya fomu i. Yani by the way nĩmũrutagĩra fomu? Kaĩ mũthuri mwega atĩa? Wambũi, is your husband single? Single for now, but when we are in the house, taken. Oh. Okay. So ndĩmũteithĩrĩria atarĩ in the house. Na rĩo cungane na niĩ. Atĩke Wambũi. Cungane na niĩ. Well, I've been threatened. I need a lawyer.
Mr. Githua. Yes. Hau ha form. Haya, anyway, nitũgũcoka hau. Wambũi atarĩ ho. Mr. Githua, ũgũtũrĩte indo inya. Ya kana nĩ ĩrĩkũ? Ona ũgũtũhĩte indo nyingĩ mũno ta ithano kwanja. Nĩ mũrutagĩra ngũkũ manya. Ngũita icio na thimũ, na blender. Gasi. Takataka na gas. Yes. No akĩigua rĩtwa rũrĩa rĩ broad. Wagĩa cigana harĩ icio ithatũ? Kamwe. Oye, no sawa. At least hau ha form nĩ twamenya. Haya, andũ acio nĩ makorwo magĩte max ithano. Tũthiĩ kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Mr. Ndung'u. Mr. Ndung'u kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku. Tũracokera ciũria cia mũico cia max ithano mũndũ. Mr. Ndung'u, mũngĩrehana igũrũ, no wĩnyihagia. Reke tuge rĩrĩa tũhĩtanĩtie tondũ no nginya tũgakĩhĩtania, rĩngĩ nĩ ũkoraga mũtumia wakwa nĩ mwĩnyihia mũno, enyihia ona niĩ ngakĩoya ikinya rĩu tũgatuĩka kũiguana. Alright. Chip Kimboy, oya mic. Yes. Utueleze atea. Nilikwambia tukiletana juu. Karibu na mdomo. Okay. Tukiletana juu, sasa kama yeye alikuwa ameanza ako juu. Na mimi niko juu. Huwa narudi chini. Unaona yeye pia akiona nimerudi chini, wote tunarudi chini, tunatulia. Aha. Yeah. Anikio tugire atiriri. Ugo hiyo aja neke? Jibu ni wote tuwa tunarudi chini. Yes. Yeah. Anikio tugire nituheanaga option cia indo inya. Either nĩ Mwendwa wakwa hatirĩ kana ithuerĩ. Mr. Ndung'u, Chip Kimboy egũtwĩrĩte atĩrĩ inyuĩ nĩguo kana tiguo? Tũcokaga thĩ ithuerĩ. Ũguo nĩguo. Rĩu nĩkĩ ũkĩenda gwĩka atĩ kũganithia mũtumia? Ate? Nĩkĩ ũkwendaga kũmũganithia mũtumia? Nĩguo nĩ arĩ ngoro hũthũ mũno ya gũcoka thĩ. Rĩu nani rĩu nĩ agĩtũmire akĩgwatia ũndũ ũcio. Rĩu no amenya nani ona niĩ ndĩkoraga nĩ ndacoka thĩ. Ũguo rĩu hau nĩ gũtũhenia watũhenia kidogo. Aca ndimũhenetie. Nona rĩu max ithano nĩ ciathiĩ. Rĩu kwenda twĩke atĩa? Icio nĩ thiũ kweri? Ĩni. Ithiĩte mũno tondũ watũra nĩ mũtumia waku nake atũrire nĩ inyuĩ. Rĩu tũtamenya nũ ũraria ma. Okay, watũria atĩrĩrĩ nũ ũcokaga thĩ. Ĩni nũ wĩnyihagia. Wa mbere. Ĩni. Okay, nĩ ithuerĩ. Nĩ inyuĩ no ũgũtũrĩte nĩ mũtumia. Nĩkĩ ũtarakĩenda gwĩtĩkia hau? Ndetĩkia. Nĩ wetĩkia? Ũguo nĩ mwareka ithiĩ? Icio ithano? Toka ciĩna ruo mũno gũthiĩ we. Cithiĩ? Aca tũtigwĩtĩkia. Twĩke atĩa rĩu? Mũkwendaga twĩke atĩa? Ta wĩtue niĩ. Rĩu ndĩ werĩ. Ũndũ ũrĩa ingĩka nĩ rĩrĩ, angĩkorwo nĩ ũgũcoka thĩ nake ũngĩ acoke thĩ nĩ kũmaanisha basi tũcokaga thĩ ithuerĩ. Nĩ harĩa atĩ no wamenya rĩu no ngari rĩrĩa ciĩ nĩ igeragia kũovatĩka. Ũgakora ĩngĩ nĩ yathiĩ mbere, ĩngĩ nĩ yacoka thutha. Ndona nĩ mũrande mũno. Kendione na story icio cianyu. Andũ acio nĩ mate max ithano. Githua arakena. Githua ndanuti arahũra makobi harĩa aya magwati harĩa magĩa. Andũ acio nĩ mate max ithano. Tũthiĩ kwa mũndũ ũgwĩtwo Mr. Githua. Gĩkĩ nĩ gĩaku kĩa mũico kĩa max ithano. Mr. Githua. Gĩkĩma. Gĩũke. Gĩũke. Tiga mwana. Tiga kĩ? Mwana. Nĩ kĩheo kĩrĩkũ kĩngĩ kĩnene na kĩa mwanya Mwendwa waku anakũhe kana akũheaga? Wendo. No akwĩra. Wendo. Botige atĩ? Wendo. Nĩkĩ wendo weka? Nĩ anyendete. Nĩ akwendete? Tũtirege nĩ tũĩ nĩ akwendete nĩkĩo mũikaraga hamwe. Anakũhe kana akũheaga nĩ wendo? Ũguo tuge atĩa in sentence, ta twĩre in sentence. Nĩ anyendete mũno. Twĩre atĩrĩrĩ, Mwendwa wakwa nĩ ekaga atĩa? Mwendwa wakwa gwĩtwo Bũbũ. Mwendwa wakwa gwĩtwo Wambũi. Nĩ anyendete, nĩ anyonagia wendo. Aheaga wendo mũingĩ. Bũbũ, ndũngĩhana kĩndũ kĩngĩ tiga wendo? Mwanya ũngĩamba kũheana wendo maya mangĩ mokaga merehete. Mandũ marĩkũ? Maya mangĩ. Marĩkũ? Ũraria ũhoro wa kĩ? Itangĩmwenda ndingĩmũhũrĩra nguo makana maheni. Ĩhĩ. Itangĩmwenda rĩ,
iratu icio ngai mwathani gwĩnungaga ngai ndingĩthambia rĩu wendo nĩkĩo kira kĩndũ macio tumerĩ maingĩ nĩkĩ ũrakĩrũgama wenda ngĩrie tũtithi na mbere kwani tũtigere hau macio mangĩ nĩ thutha-inĩ haya andũ acio nĩ meka atĩa rĩu nĩ magĩa kana nĩ magwa haya akorwo nĩ agĩa gĩtuonie wendo ũcio mũkĩheanaga okorwo ndanagĩa gĩtigane nake rĩu nĩ inyuĩ mũgũgũteithia tũmenye kana nĩ mwagĩa kana mũtinagĩa oh my goodness Jesu ithuĩ ũiguaga atĩa wendo mũingĩ haya nĩcio nĩmegwetera makĩinũkĩra tũthiĩ kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Chepkemboi kĩũria gĩaku kĩa mũico kĩa makĩinũkĩra Chepkemboi kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku na wewe na kĩũria gĩaku tiga gũkĩruta iratũ tiga gwĩka atĩa tiga gũkĩruta iratũ hwaĩ-inĩ mwendwa wakwa inũka nĩ maũndũ marĩkũ mangĩ matatũ na no mũhaka ũgĩe igĩrĩ kwambata mwendwa waku atangĩkoma atekĩte ya kwanza hatuwezi lala kama hatujaomba ya pili bado huwa ananitolea kama namelala nimeongezea nyingine ananitoa Chepkemboi unaongea kuhusu nini maũndũ mangĩ matatũ mwendwa waku atangĩkoma atekĩte haezi lala kabla hajafanya hayo mambo matatu okay haezi lala kama hajaomba haezi lala kama hajavaa mavazi ya kulala haezi lala kama hajaniambia good night na nipe hug Ukatenderie usiende sana yeah I think hizo tatu yeah just that yeah aya Mr. Dongo oya Mike Mr. Dongo nĩ maũndũ marĩkũ matatũ ũtangĩkoma ũtekĩte okay ya kwanza ni hiyo kuomba korokia Mike hanini wa mbere ni sauti yaku hinya na hinya okay wa mbere ndingĩkoma itahoete yes wa kerĩ ndingĩkomaga na nguo nĩ ndutaga no ũtwĩre ũrĩa ũgũtwĩrĩte ndũkauge ũrĩa auga nĩguo ũtwĩre ũrĩa ũgũtwĩrĩte wa kerĩ nĩ nyendete kuona news mũno yes ĩni nĩ njũ nĩ ũrageria kwĩyĩra ndingĩyĩra nĩ ũramenya ũrĩa ũkĩte ndingĩyĩra very well no na wa kerĩ wa gatatũ Mr. Dongo arageria nginya kwĩyĩra Mr. Dongo nĩ hau gũtwĩrĩte ũhoro wa gũkoma ũtekĩrĩte nguo cia toro nĩ ũgũtwĩrĩte kĩndũ ta kĩu sawa kĩkugĩte sorry Mr. Dongo egũtũhete ya inya actually nĩ tũheaga mũndũ option nĩguo at least harĩ icio inya we agĩtũhe harĩa mwenda wake agakĩmenya igĩrĩ kwambata Mr. Dongo egũtwĩrĩte kũrĩa of course ndangĩkoma atakĩrĩte tu ndangĩkoma atethambĩte nĩguo kana tiguo ya gatatũ ndangĩkoma atonete news na ndangĩkoma atahoete poleni sana andũ acio nĩ makorwo magĩte makĩinũkĩra nĩ amu angĩa kĩmwe tu tũthiĩ kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Wambui Wambui gĩkĩ nĩkĩo kĩũria gĩaku kĩa mũico kĩa makĩinũkĩra Wambui wĩthikĩrĩrie kĩũria Wambui cagũra kĩndũ kĩmwe this is about you cagũra kĩndũ kĩmwe na mwendwa waku menye nĩ egũtũhete anja ũtangĩenda itherũ na kĩo harĩ indo ici cierĩ nyoka kana gũteng'erio nĩ ngui itangĩenda itherũ nacio itangĩenda itherũ nakĩo nyoka nyoka ĩrĩkũ mũrarũ o yothe mũrarũ gatirũmaga nĩ kũrĩ njerũ nĩ kũrĩ nyoka njerũ nĩ kũrĩ nyoka njirũ nĩ kũrĩ ndaihu ĩyo ndaihu kwanza nyoka ca ngui nĩ kũrĩ cindano nyoka nĩ kũrĩ by the way wethe mũrimũ ũcio wetagwo atĩa wa ngui dog bites si dog bites
Family ya the Dongos, the Kevins, karibuni tunaingira muthako wa ciĩko. Tumuhurira makofi ka tutikamuhurira makofi. Tu no. Wamenya atia kana wagĩa? No. Mr. Githua, tuhure makofi. Tuhure makofi. Sawa, tukihure. Sorry. Andũ acio nĩ megwatĩra max ithano. Tũthiĩ kwĩ mũndũ ũgwĩtwo muthako wa ciĩko, the Kevins, karibuni. Na ũkuue mic. Mũndũ ũrĩa ũkwambia gũcokia akuue mic. Karibuni sana haha ũguo mbere. Mũkũrũgama apart. Haya, okorwo nĩwe wĩ mwena we nĩwe ũkwambia ũguo mũnengere mic nĩwe ũgũcokia. Chepkemboi coka thutha hanini. Haha hena ciũria nditũ na hũthũ. No ũkore kĩũria kĩhũthũ mũno. No ũkore kĩũria kĩhũthũ mũno. Na no ũkore kĩũria kĩritũ. Haya. Thoma ũnengere. Wathoma wĩke na ciĩko. Haya. Sekondi ciaku 30 cirambĩrĩria thaa ici. Chepkemboi unatuambia niki areka. Nakula. Nikulamba. Kai. Nikulamba na lamba. Mike. Okay. Mike kwa mdomo. Sekondi 30 no irathie ni guthira irathira. Nikulamba na lamba. Na uhuthire njĩra ĩngĩ korwo ndũranyita yo ũkaririkana kwĩna voucher ya 5,000 shillings. Nikulamba. Sekondi no irathie. Na sekondi 30 nĩ ciathira. Mũnengere mic. Mr. Kevin, nĩkĩ ũgwĩkaga? Nĩkĩ kĩu? Nĩkuo na ramba sukari. Andĩkĩtwo atĩa karatathi-inĩ? Sukari. Yo nayo njĩra ya sukari. Ona na mata max ithano. Haya, ikara na mic. Na wewe gaku. Na no to disqualify ũngĩrora kana ũmuonie. Haya, sekondi ciaku 30, Chepkemboi, fanya na gestures cirambĩrĩria thaa ici. Kĩndũ kĩu. Anakula. Anaweka, anakula, anakunywa dawa. Anywa dawa. Kĩndũ kĩu. Dawa agekĩra akanyua. Dawa. Nĩkĩ kĩu? Nĩ dawa. Nĩ dawa. Namenya kana ndanamenya? Haya, kĩmũhe hagi. Shone megwatĩra max 10, karibuni hapa. Shokei haha. Family ya the Githuas, karibuni sana. The Githuas. Ni bata mũtikanyitanire. Mwana mwanyitanire no tũgũcokera cia ciĩko. Haya, oya mic, Mr. Githua. Kĩrĩa kĩandĩkĩtwo hau. Mr. Githua nĩ njũĩ mũraihu. Nĩ njũĩ ũrarora harĩa ũguo. Aca ndingĩrora. Mr. Githua. Kũ igũrũ kũhana atĩa? Haya, sekondi ciaku 30 mũndũ ũgwĩtwo Judy cirambĩrĩria thaa ici. Twĩra nĩ kĩndũ kĩu, nĩkĩ kĩu? Gũtamwo. 30 seconds. Gũtamwo. Voucher ya 5,000. Kahiũ. Ndukwenda twĩke atĩa? Ahũrwo makofi. Iwe. Haya, mũtirĩkĩtie. Haya, nawe oya yaku, mũnengere mic. Nawe gaku. Kau nĩko ũraigua kena mũnyakai? Nĩ kĩndũ na tarĩ wambuya rĩu akoragwo e mũcogothi family-inĩ ĩno. Na nĩguo ehorerithĩtie haha. Wambui. Naoneka wĩ mũcogothi. Sekondi ciaku mũndũ ũgwĩtwo Mr. Githua cirambĩrĩria thaa ici. Ngui. Oya mic. Eko mic. Ona tũtanakĩigua ũrĩa wauga atĩa. Wĩna nĩkĩ ũgwĩkaga? Nĩ ngui. Umeibia. Hakuna kibio. Umeibia. Mumeibia. Aca. Sawa. Nguhethiri. Wafao ni fufu. So usicheze. Oh. Serious? Ugo mwaragia na ciĩko? Nakĩo mwoka mũthiĩte ũguo. Sawa, kĩheana ihagi mũcoke haha. Na mũtigaikare mũno. Aya. Andũ acio nĩ megwatĩra 20 good marks.
cia muthako wa ciĩko. Ũguo nĩguo gũthiaga na mbere muthako-inĩ wa Kĩndũ wa niĩ, tũrareherwo iheo mũthenya wa ũmũthĩ, oho tũkĩnengagĩrĩrio maumĩrĩra nĩ IBC ya Ithaga TV nĩguo tũmenye nĩ amatongoria na nĩ amarainũka na shopping voucher ya ciringi 1,000 na ĩngĩ ciringi 5,000. Ngĩkũririkania atĩ shopping voucher ya 5,000 ĩkoragwo yumagarĩtio nĩ kambuni nguthi ya wendia wa mĩgũnda, kambuni ya AMG Realtors, arĩa makwĩraga ũtuĩke mũigithia mũgĩ. Yes, na nĩgũthiaga ũguo muthako wa Kĩndũ wa niĩ. How well do you know your partner? Na the winning couple nĩo makĩinũkaga na shopping voucher ya ciringi 1,000, 1, 2, 3, 4, 5 kuma kambuni nguthi ya wendia wa mĩgũnda, kambuni ya AMG Realtors. O ũguo tu Kĩndũ iwa nĩ kambuni njega, mokaga ũguo na ndikũmagana mũno nĩ amu mũthenya wa ũmũthĩ mekũheo iheo nĩ mũndũ ũngĩ. No kwa ihinda rĩrĩ tũkorwo tũkĩnengereria maumĩrĩra ma mũthako wa mũthenya wa ũmũthĩ. Family, twambĩrĩrie na family ya the Dongos, right? Twambĩrĩrie nawe Kevin, nĩtiguo? Twambĩrĩrie na mwena ũyũ kũũria ciũria. Ĩtiguo? Twambĩrĩrie nawe. Yes, ũguo nĩ kuga tũkwambia na family ya the Dongos. The Kevins marĩ na point ĩngĩ matirĩ na point 50 matinagia ciothe, matirĩ na point 10 matinagia 2, matirĩ na point 5 matinagia kamwe, marĩ na point ĩngĩ point 25. Ĩyo nĩ 25 handũ-inĩ ha 50. Nao family ya Gĩthuas marĩ na point ĩngĩ matinagia ciothe, matinagia kamwe, matinagia 2. Nĩnjũĩ mugaga atĩ haha nĩho njũkaga ngamba ndikũrũgama mũno. Haya, nao magĩa point ĩngĩ point 50 weherie 5 nĩ cigana? Point 45. Ũguo nĩ kuga atĩ family ya Gĩthuas nĩo mainũka na shopping voucher ya ciringi 1,000 ciringi 5,000. Mũtikũheana agi? Mũthiĩ mũkwenda kũinũka? Haya, mũthenya wa ũmũthĩ marareherwo iheo nĩ relationship manager wa kuma kambuni ya AMG Realtors, mũndũ ũgwĩtwo Elijah Mange. Mr. Elijah Mange. Yes. Uhoro wako? Timoru. Ehe. Yes, habari ya leo? Nzuri sana. Naona hapa ni mapenzi tu kwa wingi. Gũkũ no wendo. Diake maka. Kai gũkũ tũikaraga ũguo. Wendo. Makona no niĩ gũkũ ndeika. Ndukamake. Wendo wĩikaraga gũkũ. Ngai arĩ matu-inĩ. How can he allow? Yes. Love lives here. Yes. Amazing. Yes. Marĩtwa maku na position yaku handũ-inĩ ha AMG Realtors. Thank you very much. Ta ũrĩa mũrona gĩkũyũ gĩakwa rĩu kĩhana ta kĩa Nairobi gĩtukanĩtio na maũndũ maingĩ. Yeah, ni mahot. Ni mahot those. Yes. Marĩtwa njĩtagwo Elijah Mange, a relationship manager kũu AMG Realtors. AMG Realtors nĩ a land selling company na to land selling company tenge. We are twĩtaga premier land selling company. Na mĩgũnda ĩrĩa twendagia nĩ itũ ta AMG, woka kũgũra kuma gwitũ, the title deed ĩrathoma rĩtwa rĩao AMG Realtors. You see, price nayo twaranĩria tũmenye kũgũra mũgũnda na this price. That price is the final price. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ũkongerera. Aya, mũtiendagia andũ marĩhi marĩa mangĩ ma igũrũ? Mau me hau thĩinĩ. Surveyor gakĩ. Tamaka mau mothe me hau. Imagine. Ũguo korwo mũgũnda nĩ 750,000. It is final. It is 750,000, and from there once you complete paying, warĩkia kũrĩha tu ũguo within 60 days ndĩrageria kuga na 40 na nginya gama katondo. Within 60 days you get your title delivered wherever you are, okorwo wĩ gũũkũ kana wĩ outside the world, the globe, kana nĩ Minnesota, kana nĩ kũu Dubai, o wothe tukakũrehera via DHL free of charge. Takuongerera na mũndũ gake kĩng'otore. Ona kĩng'otore. Yes. Haya, Elijah, hena mũndũ ũreyũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ kambuni ya AMG Realtors yatuire itua rĩa kũnyitĩrĩra family kũrĩa kana ihiko? Nĩkĩ AMG Realtors ĩnyitĩrĩire ihiko? No amenya the major thing, if you look at
the society in general or even this world ona ndũngĩakorwo haha gũtarĩ kama kungekuwa na family. So it is a very important unit and that is why we behold it in such a great place. Hena family nyingĩ ciendaga kũgũra mũgũnda ona handũ mangĩiga mũciĩ. Nĩkĩona ndĩna a very wonderful surprise kwĩ andũ ũmũthĩ nĩngũkwĩra ndiũĩ kana nĩũkũnjũria no waga kũnjũria nĩũrĩmera nĩũkũmera tũkĩrĩkia. Yes, but it is a very important pillar for any society. Tondũ hau nĩho values nacio cikoragwo shared from the family down to the people and that is where love dwells as well. Ũguo AMG makona hau nĩho mangĩingĩrĩra manyitĩrĩre family. Exactly. Fantastic. Na mũkona ti tabarĩra ĩngĩ yothe mũkona mama mũnyitĩrĩre tabarĩra ya Kĩndũ anie. Definitely. Akiri haha family ile. Eni. Nimeona wapenda nao hapa ginya mukahagiana. Mutikihorega smile wega. Tuna ginya kapo umwe wako makoria Nandi. Chepke boy. Oh, you mean? Yes. Uria we thutha wako. Oh. Chepke boy. Yeah, congratulations. Yes. Ona magure migunda kwa AMG. No magure migunda kwa AMG. In fact, we have very beautiful places. Right now as we speak, twina mugunda ko wetagwo Juja. Tugaga Juja Prime Estates. Twedirie Juja ndego urera ndo ti ka point kamwe twere riu ona Juja ti emwe ti phase 1 ti phase 2 ti phase 3 ona ti 4 ona ti 5 we are at phase 7 and we have very few plots remaining. Riu kodo ko niki kuri kwega kwi family. It is because mundu no oke hau ake immediately twina gated community ruthigo rwega muno hau perimeter wall. Twina a gate jega muno twitaga magnificent gate na ina security ko thini kwina solar street lights kwina mai thitima ko ni handu we kana andu aya mendanite muno haha mauga ni handu magwa kana family yao hau niho to ti handu hangi naona make immediately. Ugu ni kuga kambuni ya AMG Realtors ena project nyingi guku bũrũri-inĩ. Exactly. Kũndũ gũtiganĩte. Kũndũ gũtiganĩte. Kũndũ gũtiganĩte. Thank you. Fantastic. Yeah. Haya, to welcome akana tunyite ogeni family ya The Dongos karibuni. The Dongos nĩo maamũkĩra 25 out of 50. Ni namba igĩrĩ, moka number 2. So go nĩo megũkorwo. All right, kenyite ĩno no akino ni kambuni ya AMG Realtors. Yes, na mamũkĩra iheo ciao cia kuma kambuni ya AMG. Chepke boy. Yes. Congratulations. Oh, wow. Wenda gwĩka atĩa? Tũmaũrĩre makofi. Haya, yes, Chepke boy. Leo mũthĩ ndona kĩndũ kĩerũ. We, let me tell you. Chepke boy. Haya. Oya Mike. Twere within 20 seconds. Twere hihi wakorwo kĩigua atĩa gũka kwa Ithaga TV tabarĩra ya Kĩndũ anie na waigua atĩ nĩ umagario nĩ AMG Realtors. Okay, ũrĩa ingiuga rĩ wa mbere nĩ gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa gũtũ invite thĩinĩ wa AMG Realtors Limited na njuge nĩ twakena na ũguo twageria ona okorwo tũtinagwatĩra marks ciothe rĩ nĩ twakorwo tũkĩgeria na ũndũ ũngĩ twakorwo tũgĩkenerera nĩ atĩ ona ithuĩ rĩu tũgũthiĩ gwĩciria ũhoro wĩgiĩ kamũgũnda na ithuĩ tũgĩtaranĩrio na AMGs. Fantastic. Elijah, ndokeigua commission ndeka atĩ amenya na tuma haha atirĩ bata wa gũcoka no tũthire wabici tu maũndũ macio marĩkio. Ũguo. Fantastic. Chip na njĩra nguhĩ mũno makĩria within 20 seconds wakorwo kĩigua atĩa gũthaka mũthako wa couples game show wa Ithaga TV. Okay, pia mimi nimefurahia kwa kutualika katika hii studio. Imekuwa furaha na hata kama hatujepita next time chunga sana nisiende nayo. Fantastic. Haya, asanteni shokerere hau thutha. Haya, kumanagia na hau? Yes. Tukorwo tukinyitwa ni family ya The Githuas karibuni sana. Ru aya nĩo mainũka na shopping voucher ya shiringi ngiri ĩngĩ na ĩngĩ shiringi ngiri ithano. Yes. Mr. Dongo, tunagereria mic kidogo. Haya, na ugeithia andũ aya Mr. Elijah. Congratulations, The Githuas. The Githuas. Very nice. Yes. No kĩra nĩ iheo cia kuma kambuni ya AMG Realtors na shopping voucher. Nĩ ya makana nĩ ya maheni. Turore. No kwa nĩ mũratũhenia. Ndĩmũhenia atĩa? Watikĩrore. Shiringi uga shiringi ĩmwe na ĩmwe nginya ithano.
This one. Very nice. Wow. Wende Naivas muhakikishe mumeenjoy. Na upendo uzidi zaidi na zaidi kana ni atia. Yes. Yes, haya. Tuhore na makofi family hada githuas. Na one mamukire iheo ni mwitikia ni ama. Taruwa ni fan asho. Aya mandikire message. Taruwa mwĩroreri we hau ni wiyuragia na wende gukasho kana ndahenania by the way. Ni atongo ndiraria maheni. Acha. No andikire message. Nini? Ukiuga atia. Tukiandika kuria tumite, tukiandika marĩtwa maitũ, tukiandika kana no tuonekane within the weekdays. Muthenya. Nice. Na the same time ngiamũkĩra feedback ya kũnyonia atĩ message yakwa nĩ ya receive. Na no warichire out kuri we. No warichire out. Mũrĩithi. Akanipigia akĩhũrĩra rĩa mbere mzee akakuwa wĩra tukahailisha. So rĩrĩ yake rĩrĩ ndio imefanikiwa. Details icio ciothe watumire wacirutire ku? Waiguire ku? Details icio waheanire directly? Ndaiguire we ũgĩtangatha. Show-inĩ. End of the show ũgĩtangatha na mimi nikaandika. Bauhe. Yes. Tũraria wega. Haya, twambĩrĩrie na mũndũ ũgwĩtwo Wambũi. Hihi wakorwo ũkĩigua atĩa gũka gũkũ wa Ithaga TV tabarĩra ya Kĩndũ wanie nĩ mũinũkia iheo na shopping voucher ya 5,000 shillings. Imagine. Niĩ no njugire thengio. Ndĩrirĩirie most gũka gũkũ Ithaga TV. Na ndona ni challenging. Although nĩ twashinda imetu challenge. Tondũ tuonaga TV-inĩ tukambia kwenda na pana hiyo ningepata. Lakini sasa nimeona ni challenging na asante sana. Na may God bless this show. Na develop, it leads to many people. Amen. God bless. Amen. Yes, Mr. Githua. Haha hena kambuni ya AMG ya mĩgũnda na hena voucher. Rĩu ũkwenda atĩa? Kwenda voucher, mũgũnda na AMG. Wakorwo ũkĩigua atĩa? Ndakorwo ngĩigua ndĩ mũkenu na game ĩyo nĩ challenging mũno. Ti hũthũ ũrĩa mũndũ amĩonaga TV-inĩ akona no agĩe ciothe. Nĩ nditũ. Nĩ nditũ. No nĩ mwakĩinũkia voucher. Tũinũkia voucher na twakena mũno. 45 out of 50. Mũtiageria? Ndwageria pia. Fantastic. Shokrera hau thutha. Makofi. Oguo nĩguo gũthiaga na mbere gũkũ kwa Kĩndũ wanie ona Mr. Elijah arauga nĩ egũkana permanent wake. Mageria kana atĩa? God bless you. Aya, Mr. Elijah, hau mũndũ ũtwĩre ũkĩrekereria wĩgiĩ AMG, wĩgiĩ kaũndũ ka mwanya. Awesome. AMG is the place to be. Okorwo nĩ handũ ũngĩenda you and your family mukorwo na handũ hega harĩa wendo ũngĩthiĩ na mbere gũkũra. Yeah, where your love can grow again and again. AMG is the place. Oka utwarĩrio mũthĩ ndũgatigwo thutha no ũhũrĩre thimũ namba yakwa nĩ +2547 59 819 762 +2547 59 819 762 kana urore website itũ kana YouTube ciothe ciandĩkĩtwo AMG Realtors. Karibuni sana. Asante sana. Yes. Thank you so much Mr. Elijah. Nĩ ũndũ wa gũka kwa Ithaga TV na mũno makĩria gũsponsor Kĩndũ wanie arĩ kambuni ya AMG Realtors. Ũguo nĩguo gũthiaga na mbere na niĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Wanja wa Wambũi. Tuonane mũthenya wa rũciũ tabarĩra-inĩ ya Mwenjoya Legend. Tũthũngũthe ama namna gani? Siri namna hiyo. Oh yes. Niĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Wanja wa Wambũi. Tomere. Bye bye.